Eno ni obisherera tutonga icera-inĩ ritũ taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Marima matarĩ makunĩke gũkũrĩra ehĩtũkĩri maitho, aikari ona ahũri biacara a matatũ ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ o. Marima maya makoretwo magĩkunĩkwo na taĩri cia ngari nĩguo kũnyihia ũgwati ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria, makĩria cingĩrĩro-inĩ cia inyuĩro cia maguta nĩguo ngari cione gwa kũhĩtũkĩra. Kũringana na aikari a taũni ĩno, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yaheanire mũigana wa ciringi mirioni 60 nĩguo marima maya makunĩkwo, ĩndĩ gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Kuna pesa ambazo zilikuwa zimeachiliwa kwa sababu ya mashimo around 60 million. Tunaomba kazi iweze kufanyika ili nasi tuweze kuendelea kufanya biashara vizuri. Oho nĩ maugĩte tirĩmwe kana merĩ amwe ao manaunĩkĩra magũrũ marima-inĩ maya na gũcũngĩrĩria hathara makĩria rĩrĩa mũthenya wa ira. Magari inaanguka, watoto wanaanguka, wamama wanaanguka wakiwa na mizigo kwa mabega na wanavunjika miguu. Tumeokota watu hapa ndani kwa hizi mashimo wakianguka. Huyu kijana jioni aonangi vizuri. Hizi mashimo wameanguka hapa mara kadhaa. Not just him, others people trampling here all over and dropping their stuff. Onjoria taũni-inĩ ĩno nĩ moereirie ũndũ ũyũ na ũritũ makiuga ngari icio ikoretwo igĩkwama na gũcũngĩrĩria mĩtino ya barabara makĩria rĩrĩa kwaura, kuona makoragwo maiyũire maĩ ma gĩko ũndũ mũndũ atangĩkũra na barabara na irima. Wengine hawakuwaki wanaiona. Sasa hiyo magari inakuja inaingia kwa shimo. Ikiingia kwa shimo mwenyewe anakuaga na shimo. Lazima aite watu wamtolee. Hakuna mwenye anaweza kubali kugongesha gari yake hapa na anaona mtu wa nduthi hapo ama wa bike. Kwa hivyo itabidi squeeze mtu wa bike aondoke ili apige. Nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu gwĩcũrania na kũmenya harĩa rũĩ rũtereire mũkaro, kuona nĩ mathĩnĩkĩte wa kũigana. The county government as they pull up their socks because 2022 is not far and we may be thinking of sending home all of them. Afitha wa kaunti ya Kiambu ũrĩa ũrũgamĩrĩire waki wa barabara Henry Wainya nĩ eranĩire kũhingio kwa mabataro ma aikari aya a Thika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.